Tuang ulir terui, boh ulir terui climax. Aki hura roaring. Aki karena miti, nono nena mabego. Aki mega, aki soka aki temiti. Hiya pesa itachi. Hiya pesa itachi. Kimuria kamae, nono nena tuare kani yede muria mara matano. Hiya pesa itachi. Kube jamani rekiri na diyani. Nehida riagusha jamuruo ona tarada inspiration madhekania ona mweke kuria ndore matoi kaine kana platform Jeff Kuria TV be a champion githigo kia no ne twake muthaithanire akiri akiri hotu tondu ni agiukire wira yes na ningithu tingimenya uria makirana na sister yake ehe ithari ho ndakari ho yes mukirekia tukirekia na mukingira band ni ya Queenslessless band to riu tumite na ku ka mwangire ona riu ni matime maru sine tene tukite idu to ikara githura ya 45 he ga kuruvu ka ge ka kaina ga regege itaga Blackstone band ndathi ya hau uguo jama ingi cia huraga regege theri na he hari wa ngimoka riu guthikiriria hau uguo ja jamaa cia mta uguo riu tukiuma na ku uguo ka mwangi twakinya hari stage ri dereva mejukia kia je kuira dereva we tupeleke pale mbele tupeleke pale mbele kube niona jamaa hisi mena ruwa na Salim nimona jamaa hisi ihura kiria uguo si uragia matatu si uria matatu mathama ya mangi ni makuiya ndu tukuguo arwa mari customer mari customer sia riu ni ngimera niki ehe tu mire yo jamaa hisi ona ngicio mike we ndu gathi kwi jamaa hisio yaga ira dai mire ngithie na ngicigotea ngiaragia hindi yo acio mathiete uguo aha tai karagire we tai karagire wa Queen Jane kedu mwaka na nuthu mtolu daimire ku 1995 kedu ma ja 90 on 95 december inire January ya okay after December January Queen Jane ni agire wira gutioneka mawira andu makoragwo mari aharu ngari waganire aru ngaki tukio wajage twitira kire akawira hari ya kirafu geta go Texas Garden hari ya Dodora phase 4 kiu hado amu ikare yoguo e kai mutangiuka muine hado fulani na nie ni daima hoi tenda guthie kwendagia nduka haria na gatuka hingurite haria kiria rivarori ga kwendagia kaseti ndandora mugithie tugithie ndondora na tukiambia wira tukiina tukiina wira tukiina tukiina hakinya mathaa ma break time tondu twiina ni twathia breki tugathie tukaria irio riu nona riu twiina hakuhi gikuu githeri ona korwo ni renge riu turi ina mathaa maria mangi ma utuku biu riu aya mathie kuria ii ni ndoyaga ngita imwe ngacuria ngambia kuina ma country music mako ma Ken Rogers Don Williams muthenya umwe he mzae wokire hau uguo gitagwo Kang'ethe nimuhete gitio muno wa confi no hindi iyo yetagwo Calabash Basic agiuka kindora kinjira ni twari turari ha last week na unyuaga ki ngimwira ni ukire mukenda kuwe no sawa ngitiri yo cuba inya riu ndenda cii hau uguo ndicicokie ituike mbia magikorwo ni magikunura makunura umwe kinyo makinjira nyimbo icio uinaga haria ari mwathie burikire turenda uthie twinire cio wiki
ngoriro suva icio inya ngitengira ngi huvia ngita faster aria matare marauga ati ni mahona gina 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 country te idano isoka ngi karathi makijire riwe no no wede wira no turenda gukuiya kundu guko ni ra ni ra hobe asiga na guko hedeyo toya goma kama matano ko muthenya twathiaga Friday Saturday na Sunday sene girina matano na twathiaga ku Friday mundu ena kabagi gake ka nguo wakoma ku ni twaya go tutukibu ku tugakoma twabau twakoro na marima mari mundu emwire ngiri no muone twaya go mundu rumu rumu emwe ndoeri riu ithio twakomaga na buru buru waki na John Demethi ni umwe kaforoga itforoga ito kaforoga ito ni ko rua ragitwo thiku ici kaforoga ito ni mwaiwa ni mwaiwa kuria ni mwaiwa riu twi ndodora muthuri ni akwira nenda gukuya kangethe ni arenda kujia ngimwira sai no ginya twambe twarie na badi na badi kiwa sani ndire ndohoro wa bad ndenda we wewe ikiuguo atia uguo kuinaga haria ai akijira na nigo wetekie agicoka muko akinegera ngiri emu au we akijira on Tuesday tuga semania county hotel county hotel ile siriganiti na parliament kiga ni sawa girie no aire no amanya date ngirie gikomba kugura nguo jeru mtumba ngigura kimvuto kiali ho kiali muno no riu ni akoragwo na fundi hau wagura nguo akoro ine ne hari fundi agaguthimana nyamu ino kamba hari na dobi hau kahuriro kinya fathi gathi na nguo ije Tuesday gikinya Or with the parliament githie au county hotel next to parliament ado hali na kinyamundu ina uniform ya red na gloves na govia na muthigari musuje wa gukaribisha ado yu niye gigiko nayo gika na niye gigira he ndiye keje the mundu ucio ni mundu si tupu adu mena thuti ona ndiretigira guikara thi ara ndathire ngiikara thi ngiuka ngirwe ni ita una kunywa nini ngojea tondu ndari na ndathigetio 30 bob muko ngojea kwanza ai ndani na dakika ithano nigia goka ulisema ria mwiso ngiona soda ni pesa ngapi hapa 30 hii na nasio wena sio ndio na sio dena sio kirehe Let us bright baridi. Riu niko menywa mos mos. Jikarangite uguo ngiona kanda ingira na ngita. Riu kwari kindu tha tha ithatu cio tuku. Mundu waku ne guka? Mundu wakwa kumbe okire tene. No kaidira mumenya tondu okaga kuria na okite kuria na jacket. Ya leather. Na jeans. Riu nuone na thuti. Na kinya macho ine ni ekirie. Diramu edo diramu ona aduri na tutiri na thimu na tuona ni rita riu rimwe na gutiri thimu kwanja yes haa kado ya gita ngimufuata etago etago kafel etago kafel maina kana jomwenda kafel maina kafel gimukora ohide ati gasai na thabutha ngira sasa giona dia seti microphone siake gita akiga hau mira sasa ni aje poa hii una nini na gai ni hura gita hii winaga nyimbo iriku twinagira haria Texas Garden Dodora Dodora hau hau gadi hoi guragia ni muthuri wetagwo Kang'ethe wa Calabash Basin Kang'ethe githiti yura haria kauntaini au ha yuri haria onani we arethirira ndathie ngimugeithiga wanjuria kuna kijana na kai vivi ithigi korakanye tugi kenanira ngimugire nie jukirete guku tene ndina kindu matha meri oi
Kagwe thogo na maitho ndakuona nake akigona nake kujithana na maitho guo ndaranyona. Ya mwizi wake joria uranywa ke ani ndu kunywaga soda hari u atiana soda e. Ya nywa ke doke ke a kimura kigura suva. Ya bia kunywa akinjira mundu ya aina ngai ndireda ni guthie ndi mwihowe guthie guthenya nyibona akoro ni igire eh ni boigire peke yake usoke utangathire andu uge witagwo Mike Muremi kana double M kana call me MM ne de ku marake makeragio githu githongo githeri ku kafer akuina ki kafer zi ni athire akioya gita hello say yeah good evening people my name is Kafel Miners Zishu, you know welcome to council hotel he give you a guy yeah giona oya gita daiguire aga bian ten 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 oru boru ya mudu ra hurite ten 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 sometimes in our lives we all lean on me mani ingizia baridi anabunga ruina ma video must speak manano ka okui onaria to ina nacio kura ni cianuka guo meni kura Texas na to groove ngima sitiu ne to wega ka undukeho na gita akina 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 ngokanga thia zokiria githima kiaria nake riu ngi nyaina gambler nyaina coward of the county nyaina short full of love iri agwesire gere guthie kuina gutisha nacio gutisha nacio ngiru guina ki kai kiona ti uhoro ngiri ngi akagita gako akijira ake introduce ya gitana ni ge introduce otora dake onete ndikanye then agimwe gikimera ni egora ohare ya Calabash Basic every Friday Saturday and Sundays you are welcome naona leo ni kugusia customer ni ogora go kutu kita kusero uguo kiona mudu toru ni akini the country sio the area joe dana ina gikuyona kimwe eh hai agya gita yakwa gina no woman no cry doni ri adu othe mokira eh ro ro bob mali eh no woman no cry no woman no cry adu othe makiruga maiguru riu kuri ai muka ucio ai adu matia titore aku tuthi aku ina adu maka dance eh riu ko adu wari kia rwimbo maka applause maka ura no ko daiwire maugiririo ro rimwe makioerera gikenerwo zoka gigwa redemption redemption na nderuwe yura redemption ay kangithia jira gi tukainero gi kama ini ngini uguo no maririkanie kuri tukoragwo Calabash Basic opposite KU ne yothiku ici iretwo Confe yes ndukwina ona rumwe rwa gikuyu na ndio ini gikuyu ehe ndi na asia kura ine nyimbo igire tu nyimbo igire no no na ni lift dayo kethie gino kiene kangete tondu ni utuko ari na ngari ndoro githura iwe gwa kwa nyumba ka akidigira ka musimamo ka mala na matano no sawa kala bashere ari na ari ajikaraga andu ungiathire footing ndathia na ni ari na gita na microphone yari nayo ni mundu wevangite no mundu agite wa kuina ni adolithio guo akinjira Mike yenyewe mumuhumbira waku niguo fani
Itwa dire o tau hado. Agithimithia ngathuti keho. Na kabotai. Na god papa. Yes. Riu gihana mo country music. Gihana ka boy wa view. Kathire Kalabash gina gina gina. Wike dia bere gihusiriria ndwe. Ya kere guthio gukiambia kuiura andu. Andu makora kamundu gakarange karaire wega. He mundu gokire. Witagwo Kim. Kim Warim Club. Kijire guku uyu uraheo BSN. Na guku ndiraheo ngiri. O muthenya made igikune ngiri na matano. No oke hara leaders corner. Yeni. Gidama. Na kijira eko Friday, Saturday, Sunday, na Wednesday. Ona ni thiku inya. Ona icio ni bia njega e. Gidama, ona dialire kangethe kwa iri. Nyina agite uguo. Withere rwagiuka kinya gwakwa home. Okiri akiuragiriria. Githura iyo. Kigora umusiye bi hau jana kagita gakwa kuhana ati reda tuthi tuinage handu nawe no te he andu turaina na kafel no kafel ni araregire wira ga ni marahitanire na mwene ku ko parkin andu uhuru park mwira marari hati asa di muigwana na mwene muigwana na mwene ni sawa wethie o pakini yo semana na kamuthuri kare gakuge to mwaura very clean man yes mwaura aigira pakini uguo ithuothe tukamenya ni maraci make anga amaguraga maju na iratu cia rwarwa nyoka cia goro muno ni mundu enda uikare smart na geithagia mundu yani kwa umbali ndukamukwiririe ona tetere uko na corona yani kwa umbali uguo ona nenda uhutio haha tu nyore atherete agikwira gukuri haratia akijira guku kuina guthi kuigire ingikuri ha ngiri ithatu ni njega aiyo ngiri ithatu mwira ni sawa nayo nayo oitherero ni okire gwakwa weekday tugika practice nake tondu ndamuhuragira ngita yes nake witherero kegure ni muini ne vocal ni joe vocal ambiria kenya ni ya rwimbo wetwo hapo zamani mama sikuwa hivi nake ndamuhuragira ngita akenyita microphone ye standi ni ti andu aria kunyita microphone witherero ina microphone yake ye standi ni sikuwa hivi ma tugika practice nyimbo ciake kijira twathi pakini ngiona witherero ni araina gikuyu nyimbo cia kamaru maike hetu rwimbo twa gikuyu andu mendete muno ta gaka na gaka na gaka ngiajia kwivundithia ngiona haiya andu ni mendete gikuyu uguo giambia kuina we nginya gikuyu kiu kiria rekia wacuka wanyonera mwiretu muthaka mweru muhoreri nyimbo icio ndakwira na ici ingi cia ndandikiire mwiretu marua Roman Warigi ya ndi ohiki wakwa ngimwira uke tukenanire twe hamwe na muhiki oka kero kwa gitu geithia ngoro yakwe kiyuka mwiretu ucio ari na riri gukira muhiki nyimbo ta icio ngibundithia ngiona andu ni maracienda muno na ni wakiona ni ndabundithitio ni Kongo kuina zilizopendwa riu ndambagia na tu zilizopendwa ngacoka ngaingira ici cia gikuyu githungu country ngacoka riu ngaingira gikuyu he muthenya umwe ndainire rwimbo rwa gospel Ngai wakwa
Nini geraga mono ma. Giona haya. Giona ndu moerera koguo na gospel ni mwedete andu aya. Ee. Muthenya omwe. Edo nona ndatiganeria asari mna ure. Ee na maikorwa na ku. Ee ni riu ni ndabie maisa makwa riu ma. Ma one man. Ee. Arafu twase mania mtani ri. Gamera ukai demu somole. Matari kidu. Ee. Majura gie kai waje ni ile badi iriko kana wikaga ate thikwizi asa ni nyina de one man guitar asa ugathie metha table to table kana ate asa tutirithi ide mwe ile moto githina Salim hau uhuru park hau parking da bagia kedo kuinatha inya sio tuko riu andu mabagia kuingira mabagia kuingira thaa ithatu riu thaa inya niriwo kwa na magifuru kuingira Salim wake Julia twakinya hau twi hau jaki kirafu ine Salim wake Julia kai wairimu Nelson hau jegi akinya utuku gimuria niki gari sisio rendera drone guku kai mwirasa moka kuona kijana nime tereire guku nyine kira wadosi ri Huko nyinagira wadosi. Na hindi yo dale na kagoti kangi yetagwo saba goti. Kare na mihuko guku. No itherero wagetire saba goti. Kare na tumihuko guku. Ingi. Tondu ndokaga ganeyo mbia. Ngihura ngito ukona mundu kagana. Riu riria ndagurire kagoti kau ri. Riu mokaga makiikiria. Hau. O rwimbo rugithiaga na mbere. Salim ni ekuina oka. Salim we. Tugikara kametha kare ndaikaraga. Twanira na kametha. Ndari na kametha gakwa twina waithererwo. Na ndaikara thi kindu kia mbere ndeeragwo ndie ngukå nuthu. Na chipo. Ngigitia ngukå nuthu na ndahetwo nganywa cuba inya. Ndenda gucinyua thaa ici. Wenda kunywa warikia. Ndenda kunywa ndarikia. Uria ngwenda. Twagikara thi na Salim. Salim ni akire kanyamu. Suva ile zia kwa inyai. Mwitiria gimwira we ngiinaga ri. We jiburudi. Jiburudishe. Jiburudishe we sijali. Na ni makio ine na waithiro ri unona dagi boeka. Da kura ri adathire ngio ya gita. Na nona gutiri ndarama hinde yo. Ni gita theri. Gita theri na microphone. Gita theri peke yake. No rame ura ki undu Eko iyo keta ina darama. Hari da biryo kunyira gita donje Salim okiro guo. Anyitete girathi mweno uyu na sufu o. Diwe siria ni yaku dire kindu. Matha mau matatu kugega. Nuara ka dance floor arona gaconete. No ria rona riu andu magiuka magikagia tugeza sabagoti ona titanye bojo kirie kuina andu acio ne tatha majiguagira mona aka mundu gaka ngani gathini muno ehe ndu gwi kundu kungi mathia ta simas ehe kundu kwa urago ni band ya wazaire hindi yo ni zairians yes makongolese ma dominatete kenya ngima ehe he ndu makonaga karaina na ngita imwe kena thina mwingi Ugaikio mbeca guku no ni marakena marakenio ni nyimbo icio tondu ni cool ona itiri na inegene ringi yes haya ndahuraga coka ngihurira waithererwo ciake ikara thiri rum haria muri mukanywe ngira Salim niki ni urejisikia kuina ini Salim angithia kio ya gita na kiure araigwe ma speaker makiruta meni ndaraigwa guo ndaraigwa guo Dewi kinga, ma speaker maigana atia. Uguo. Manene ne mararuta na gutiri mundu turagiana nake. Ndui badi aga mundu wa base ni agire guka. Yanga ki, u ni anyuire joi ni ariirwo. Angangania ni aturogirie mbeca. Anga ki, gutiri mundu turagiana nake. Akuna, ni nie. Na kamucara gakwa ka, ndika uthiri ura ndirenda. Anaona kule ndirakiheo irio. Na njohi. Na njohi ndirayo ya. Salim ni kuina. Salim akinjira hihi ngithiä ngä mu introduce nake akä ina hä ndä ä yo kumbe DJ rä k
kule iguru ii ni aratu dabu ni aratu dabu riu adabire mweno omwe akidabu sali mweno oyoge hai akijira kuna kaseti hapa ni medabu lakini nitatoa kopi moja nikupatie kopi kemwira no nosawa iko sawa takwira sali eru tanaiji aini renye bo jega nyibo e alimba na gite emwe kiria okiria gikara thi Salim atindaga andorete u ona kare okupa kiri akijira asa mani uraga ku janura niki hidio hidio jiuirie makadi guku muko e odathi ku after dinner customer igoka ona nindikira vuu ikora handu hanai ke business card ino yako a Gorago ofisi tauni yako eki aga keki. Hira Salim vako ikire nyingi no niende onire tamutareda. Rire mwajira uthia te butitwibo. Kona tamutangi mwenda inyweru borora igura yani. Mwira ni bata ko ne bia ni ona tirwe boru yure ate ngita ciothe. Eda ki ni re au parking. Warama parking wathire ri toni ri ngwe wega ri piu ni ndakire parking ri ndasokire ni ngi leaders corner mzayo uri ani okire ni ngi akijia kangethe uria tikangethe kimani wa leaders corner deko leaders corner ri ni akaga kirabu gietago rim club ki hare ajira ya guthika ni vo mwana uyungi ngwiciria ni ukiwe ndikiwe ndokire hau Rim Club ikireka tugithe tukiambia hau go Rim Club giuma Rim Club githie three wheels Ngong Road Ngong Road giuma three wheels ando si wa three wheels ni ma dehete iguru riu hede one to abetie kuhuraga na drum na drum set drama wa kwale kama u mavego to akoro nake wa kunjin None hakinya andu akarekia akarekia tondu kwende twa urite ri ori the climax akihura roaring akikara na miti na none na mabego akimega agisoka agite miti hiyo pesa itochi hiyo pesa itochi kimurie kamae na none twa rekanire ndimure ya mana matano Hiyo pesa itoshi kube jamani rekirie na dirame. Azo dire turakinyona halfway. Kidie kigerie kuibidia mwene ya sai ne gita yati waya. Geria kwaria geria kwaria na Kamau. Ndio ya na Kamau nake Kamau adorete atia. Ona ndarajaliria. Mwira nki Kamau. Kamau please come. Sio ni best yangu. Giona tondu ni njui kikinya kuhura hatari ndarama ii thie ngio ya ngita yakwa ngiendere ya hatari ndarama riu ngiinara ngita theri dance floor ikiihura riu nyona ya Kamau akiurura kuu andu-ini agiethaga miti kuri ateire akiona ngaona gute miti yake gutirateithia rwimbo no rurathii na mbere ya kiona miti yake na agika gikarira ndarama agithii na mbere agithii na mbere agithii na mbere mundu ngire mundu ni akandiria ugietha mundu ungi ngietha mundu ungi nao hau three wheels akoragwo nao andu ucio atatu hewe watinda ukindehe iguru na mari na three wheels maita meri imwe yakoragwo Westlands na ingi hau Adam Sakide riu ndakoragwo hau Adam Sakide akanjira ndirenda weekend imwe waima guku Adam Sakide iyo ingi ugathiĩ ĩrĩa ya Westlands imwĩra aca niĩ nyendaga gũ stick handũ hau hamwe tũkĩrĩa na mĩtu ya ngĩona aca ndikũhota o rĩrĩ ndakarĩte ũguo Arafu hare ndainagira ii ni handu nja ii ndaharirikara ndokite hindi mutwi na rua ni handu nja riu kwaura ii miti niyo mavuri ii niwona ii
Riu ndatengera ngoya masu mataba ya ma plastic ma makoro masore to si baga please na ngairira speakers ya kwa tolo speakers ya kwa siari gire ngairira stika irero godoni ye jame moyoka eh mike kwa na ate tiku he muthurire da kwaria na he haha hidio de ha DJ una direta kwaria kinya na DJ ni kurakara Ido siya kwa nisi ya uliru. Mdo siya niturare ya naki uliru. Haa. Agi uka. Kijira. Toka towali. Wa Daytona. Kariuki. Kariukiri uare minis. Bere utuare Daytona. Kijira nuwa nyede tu thiere minis. Kiria Daytona. Na kira fukita kwa Daytona. Nuwa nyede usere mudhenya. Uke uone. No ugione katari. Hidio dizi kana kwa no oneke tarusi sande ubu. Kimwira no sawa no juke. Diogoka rusi sande tumenye ne atia. Kiroka. Tikuroka dadira kindu madha madha inyanyo. Kikora mena brother si yake hau. Tukikia ria. Kijira ni mekode ha giri inyanya. Awi. Eh? Nini? We. Digiso kagwa speak ona ni irurirwo Gimoria nere Todo moy ni digiuma handu na demo expensive muno na de very special ona maana era ndu ta cafe riguo iya area dai koreria cafe na kina samuthe na jomwenda maka magerie matia mahotaga Dagi dire o de tone o, kiruiro kanyama e gachoma, kikirea, kialia, giri nyanya, gimera nejega, makijira doa hai, tuina kirea dio kine nemuno, kikini kio kina woku, nane mati dero male na kirea dio, kirea dio kio e kine ne, kirea ge kirea o cd datu, hamu, ichenja, ichenja. Kiwo gikira microphone yoguo e mwira sa utithia gogo ziki radio gitingeina diga kanika nini ake agwe gimwira sa ni digina na radio tugerie apana gutwathire tuikombora ma speaker head DJ wito DJ Dave Dave wagi ukana kare DJ mwega Aura soul music. Tukinyitana na Dave, tukiambia wira. Daytona. Daytona ndaikara kindu 5 years. Wathiri atia. Nitwaigicanire na brother icio imwe ciao. Nitamendaga gutiga uhoro wa kirabu. Anga make manyumba. Ah, gike mwa Kariuki, one of the brothers. Ora to amenyanire nake area 3 wheels. Akijira Mike digo kurekia. Ni dressiri ona ni gwaka kirabu giakwa. De wiki. Itari na company. Na shia na mundu. Kimira no sawa. Gidi karabu kage ga corona ha pipeline ya ni gagushikiria. Mara ni dreto visa place na area pa hill. Direto hapa Hill Spring. Tukavuo guo, akikoro nake ni ya higura reminis. Rizika na ahidi dadi itegweza wira hadu weta guo visa. Ona hau kirea. Umoja? Ti umoja. Eta guo Las... Ni Las Vegas. Las Vegas. Na hau hapa Hills. Dadi wa visi ye. Dako lile manager ye. Visa place. Ni visa place. Mwana ku akije tiga visa. Eke gikine ne muno yake to hau gidiye ginya ku gioya wira. Unataka nini wewe? Mwira nataka kazi. Kazi gani? Kazi ya kuimba. Naimbaga nyimbo gani? Mimi ucheza one man guitar. Wewe unaweza imba kama Mike Murimi? Gimwira ndio mimi.
Hapana, Mike Muremi namjua. Ule wa Daytona. Mike Muremi demo wewe kama uno. Hapana, Mike Muremi nikimtaka. Wewe enda. Ehe. Niye gedira. Weekend yenwe ge. Reminisi yake higuro. Kwale dithemba. Drika na ya higuro dithemba. Kariuki ni agurite baruni nyingi muno. Sia kugemia kirafu kiero noria ikenge cio hagiriro ita bayo kinya hari ya kore mbesha kirafu ire adathire dako andu are mari ku ni ta andu eritu uti are andu kirafu one thing ti kira amenyeka dare ara ki advertise ne dithemba na dithemba guku Nairobi andu gutikoragwo kuo andu mazikoragwo kuo andu makoro mathiete gicagi kira manager wetu etigiti tusoke twina drama wakwa ndio ni tuona nintena drama wetagwo Moses sisi yao weekend yenwe ge wikinya January riu tukirwo gie mwaka na kia ikoro ni akira ngathiti ni we rekere mini isie shike amanya o ure akira vuge shikite ni mundu akoro na moral riu wako ina pio no no ukirio na madha te kumenya kina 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 reminis kina reminis tadi kinya aku e reminis ni dai karaga wet me akakarundo O watu kaga te kare kenyu na kamau niguo kana ni kuigirirwo. Kariuki asa, eti ari gito nake. Ni no kuri ha kuri haga. Ku ndi ha ndi haga. Inoro wa thire atia. Inoro e. Inoro maigare diwe. 203. Kwa 203. E mabya bere 203. July 203. Maigara gai kidu. Tulundisi kana dada re reminis. Ni moki mare na bash. Magiuka bash ko reminis. Yuka giro utaje adwa inoro me guku. Goka manager goka ningi. Ugwete adwa inoro me guku. Inoro FM. Ndio mama preserve iro me tha nyingi muno. Mare inge. Tondu ni mare ire faida nene muno. Kuduku, kuri maranywa joyce ya goro nyama ki riu kwa munyaka kana ki undu gikinjuko uguo niona handu hangwete inoro I heka ruboka odeka ga practice iyo uguo kina na gita inoro FM mugene motare tam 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 giona maugiririe magiukirothe I idio nokite idokite dari ku dokire ha makiugiririe no ndo dari ni dari intern riu ugudokire twari atukingatwo tukiro tuinuke ugu ni okinya ni ndirire ndirire okinya ndie no ndatigire wambiriria I nigu ndonire madam flani yoka na macho ine akijira tasoko hari ai ta ina ru boru uru ini ro inoro ah gua di komono ha taun taun ta hi no gina gina ma kra tu ma ki kena ba ko be de ne ka benu ma mu so bana di mo dare ki a ara da dire go ikara de yo oka Ya nani na wadu si agi hau wita agi marizika na hau kiodo. Agu aji rize, no uke ka interview kulea kwa inoro. Kimuira ii no juke. Udi uko kakidu dha ikumi, mudanya wa Friday. Kidu dha ikumi ugu. Kimuira no saa, na agi vie. Noku wa gita? Hei, ni ajirire thie na gita. Hei. Githi na gita yakwa. Hei, tuwa modu la tuwa presenta kana kere wune Zuru Thiong'o. Zuru Thiong'o wa kebeko ni hoji hoji uguo. Giebeko ina turiboto wakwa. Kata nuwa mwoso bagi uka hau wakie gorelera. Hagi uka doa gemo kitega.
ma mpia anaku metere ire dekie niguo mabie kiririmbi Sunday hare David Mweje Canon Inoma hindi wa ngai inoro ndiakitwo muno riu metagirira twarikia yes riu marungi hau riu ni manyonaga ngathenu wa musoba akiingira agikora akiine ndakaire Jehova ake atongoyo ngima otonga ang'o bena mburi na ngũkũ akinjira ĩkĩra kinya ngũrũe na thungura na kwĩrũ na ndu o ũrĩ a nyendaga yani gwĩ kĩra kinya nona rĩu ndĩria rendi-inĩ nĩ ndetigĩraga kĩnjĩra kĩra kinya ngũrũe kĩra kinya kĩ ini gakabindi gakĩambia gũcika getagwo karĩ rũĩ aca getagwo waci o waci wa inoro waci wa inoro ndarĩkaga gagĩcika ndiũĩ gathoni wa mũcombe ciriria akĩona he tũndũ tũmwe ndĩrahithĩrĩra yani gwĩkĩra kito ũrĩa njĩkĩraga kũrĩa reminis kĩona reke andũ arĩ ũtukũ Sunday ũtukũ kĩndũ kwambĩrĩria thaa ithatũ thaa inya rĩrĩa ciana gũkinya na kũu mbere ngĩtwarĩrwo PM kĩambĩ PM agĩkenera akĩonake PM ndũĩ no musician no mũini tũkaina tũrĩmbo nyĩmbo nyĩmbo tũkĩina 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 rĩu o tũina nyĩmbo PM akaria tũmaũndũ twamemerekia kana akaria ũũ ta rĩu he rwĩmbo ndainire ĩrĩa ngũrota ndotaga nawe kĩndĩ kũnjĩra no mũrĩmi nĩ wamenya iroto ĩmwe ti njega na kũrĩ iroto njega na njũru yani kwaria ũhoro wa rwĩmbo rĩu nĩguo ndamũheire ga story ka jamaa ya rotete ĩkĩũngania mbia ĩkĩũngania mbia mbeca itirathira ĩkĩiyũria mĩhuko o rĩrĩ mĩhuko yaiyũra ĩkĩambia kuona manoti ma ngiri ngiri kwa munyakai ĩkĩona ngũnia na ĩyo iki taũni nĩwona kĩona ngũnia nĩta ithaa rĩa nĩta hĩndĩ ya kabiũ ũtukũ yani taũni no rĩu nĩ mũthenya rĩu harĩ ĩyo ĩrarota kĩũngania mbia manoti ma ngiri ngiri kĩambia kũmekĩra ikũnia ĩgĩkĩra ngũnia ĩgĩkĩra ngũnia ngũnia ĩngĩihũra na nĩ ũrenda mbia ingĩrĩ gũkindĩra kĩambia gũkindĩra me ambia gũkindĩra gĩkindĩra ngũnia gĩkindĩra ngũnia ngũnia ĩtarĩ ra o rĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia ĩtigĩtie yani gapushoni kanini ĩgĩũkĩra yakorire ĩgĩkindĩra cuka story ĩgĩcika ndakwĩra PM ngĩona athekire nomenya PM athekire ndeciragia atĩ no ndĩmwe story ta ĩyo na hĩndĩ ĩyo twĩyonĩa athekire agĩtheka na niĩ ngĩikara serious rĩu we akahoria nyamũ ĩno yake bida bida yake ũgathiĩ na mbere na kũina ngathiĩ na mbere na kũina no gũtheka aratheka ningĩ agatheka warutire wĩra mĩaka igana Inoro tondũ rĩu mahĩtia makwa augire atĩ jamaa yakorire ĩgĩkindĩra ya cuka itish rĩu hau ga itish na nĩ wona rĩu twĩyonĩa mani waikarire kũu mĩaka igana Inoro ndaikarire kĩndũ mĩaka ĩtatũ ũguo kameme nakuo wathiĩ atĩa kameme tũgĩcoka tũkĩrĩrwo kameme mbia njega o ta mũtugo waku ningĩ yĩni maraiyo iyo kaĩ Nairobi tuokire kĩ kwĩrorera ngoroba buoni ti kũroria ngoroba nĩ mbeca mbeca nĩ kũthiĩ tũgĩthiĩ kameme rĩu tũgĩtiga kũgĩta waci tũgĩeta kari rũĩ yemu ngĩona macambiki makĩambia gũtũma kĩrĩa request ya tũ story tũcokereza story karĩa
gimana ka story kage ka ka munyururu munyururu ne kare riti taraka dio ka no akore ide bathi cia mithuvari kare riti kare eh daka manya kana toto twa uchumi wa tarero biro yaku ragadi ya somukete riu kura gisagiri no andikagirwo fertilizer ne wakuire bia cia kurimithia cia kugetha cia mahanda ugacoka ukarengwo riu akorwo mugunda waku ndwaitire fertilizer ne kwendia wendirie kana ugiita kanini mucere wage kwa vestire muingire ni wathia hathara ugakora munyururu utawita witagwo munyururu ugakora munyururu winiro munyururu winiro munyururu dakaratani kaguru wabito munyururu nil nil munyururu wakwa winiro riu ndu ndaigua tuthetwa twana kuu gicagi tukiuga ehe wakwa winiro Mahega story kau kau munyo, mage kena, hau nero nihole toa munyo roro yere haki umire. Haya, hari unu nakuwa wa umare, umire koure, kameme, ona dirali tikana, hari udena kedu miya kena, miya keta tu, miya kena, ona 2018, 2019, 2018 hau, hau. Kiuma, gesiria ni ge udi kure magesagi. Kisoka ge onasa. Tolerei mo gesagi ni ge wike di go kama show biz. Yugi kara maisha maguko. Ikara maguko. Hii noto de tuari horo wegi COVID. COVID. No, no tana li horo wa COVID. Hei de mwadi ete kandivo. We, na maikruwa. Mwabairu mbeza sigana. Hii. Dia kan milioni. Eh? Dia biar dan hede draku irabi itu tuanya tidak naruai. Todo salim ni akhirnya kira kau dia. Dikiu kan, dikiu ini kiri atau mire salim muara je. Nak juga itu lah kira hari hau. Nah tuan lehana kan percentage. Kau tuh kira kira fugir kore ya 20%. Nah nyumuri aite. Itu ya tuh ya 40. Nah, nah okameme. Forte. Ona forte ni tutu ina ro. Ni tutu gidi tu gidi ta sari akirega na akirega. Ro akijira Mike. Kuri we uthiaga ri ditona ri. Ndi uthiaga we ikino ga cheza mpaka che. Tukiwa wawili ka ah we twende. Nitwathire tukiri na brother yake. Jugona the late Mike Sari. Juga nak itu ratu mulai giri kami. Tapi mula dia uaroga mereka itu orang asali. Ibu ona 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 asali mungkin hari ugu. Tapi ada juga asali maite. Aduh mati amanya kah itu maite asali mula asali Julia na yang. Tapi dia okan ibu. Ibu ruai. Ruanya raja ramai kau dulu kau. Nani kukuwe kwa hali ya juwe. Mani du, na wewe uwe nye bosi ya gedo kwe. Abiriria. Abiriria lewe. Hange abiriria. Ehe. Gina gidugu, gina gidugu. Gina wee, gina. Gisoka gigira leu, mogi diwe waka waida. Kutumbu izado. Kekusho one. Kekui oleh adu, kau ini oleh dia, begitu ya ka, tu kaki rabia the following day, mamanya agak nanti tuh inu kira, tu sihir tu arah iriok aku tu tuh terah iri besar sih itu, itu sihir itu sih kuma kedo giri kumi obu, kumi, karena karena less, okirega koro. Mana jaga yuk kalau ni rusi ni kita dah ida tu. Itu korang tu kenyang asai. Muka dah tu ya. Dia mau ada kira seki karena mulai ada cash. Ah itu he cash. Tolong seki he deh. Tapi gua agak niro gaga. Si kaga tu ya. Nih proses iya gaya dia kahiy guru. Agak gua difegi no orang gua gua agak difegi si orang kau nak kata mukora. Kita tu ada cash, okai wabisi. Ini tu ni dia bia, nape pabagi si giro meh dah ini. Isi nasi anyu.
isi ne sianyu itu ena ro atwa so dere irio bwe do idabire gyo akabando kamwo hi ogesokia gigasokia ruwake jirameni tugudina ngari yaku ni ibu mane bia isi no siure ye na ngari emwe no amenya ruwa hare to itigire bia ha gatagati no na ha ngie ini tondu automatic isi ti okite Huru asikomeiri ate. Oguo. Oguo na ngari tuikirite kinyaroko miena yothe. Na tukahinga ginya isisio ate ona muvurithi angiandugamirie. Ndigia rugamirie. Na ngari yo yako da mikinyaga kere ke 504 Pujot. Hane twathire githurai he kabengi kare hau ga KCB. Twathire tuingirite. Tunyugutite bia na kou theini tunyugutire njui ka ni manager ka ni ki shika izi yes kigira wa bisi kigira izi na kene ya gitu ya refund witu ni okaga kuria tuinaga tukoka kani bana izi ni mishahara tuyasabie tu ona ndo wa gutarana na moko ikiro kama sinini yugu he tuni ya gasi mi ya ga agasi ya mita igire na ki Aho ni mita mita. Gawanisha hizo pesa. Ni mita mita. Na hena ige yoro ni mita na kedo kagana kana to magana tu iri ugu. Kimura mita eno ye igura account. Igura di account. Matano matano. Sige toge zunda muhuko. Tukigira hado yetago kingdom. Bake hau kwanza kwa nyu ga kiria isi sia green isi ta wate to suva to to taska lights ate todo niko ke na gorori ni tu ina bia tu kena tu ina ro ave okay story ya kani ya kiri ugu hau ni oda kionire bia nyigi tere dona ta isio riu ri kwina covid riu covid ra mutwarithia ate COVID ni tuwe kwanza mwena wa industry to ya music. Tunia binyiriri kuwa bai. Te kuwega bai. Ai, abai te kuwega. Ona milioni igiri mutiri muona isi hena ngone thirikari. Te milioni igiri. Andoro ma beyagwo milioni igana rimwe ria kibeyanirwa bai. Ya beyanagirwo ku. President akiugire andu mabeo. Riu auga ndatwirwo mundu agetwara rita ria ke state house mundu agathia koya tondu akabeo. No turi rucio. Zia gwiziria ne yakiheanire no kuri aria magicirire. No andu aingi matiagikinyire tutia ni ta nini ona die. Die daigwo na mundu mucirite. Rirore kamerere waririe muini. Uria yukiriria. Na ukimwire uri oku tora ringi maroragia kuria wathire mwire uri oku na nyimbo ni uracoka kuina ringi kana wari kihoro wa kuina kuina nyimbo nyingi urenda ku release ndi na nyimbo nyingi urenda ku release no itingiririse katari tondu wa nyamwe no covid ona ndu ni maretigira guthi kinya studio utire na bia riu tani ona guko ni tigiti ni koheo heirwo ndiri onaki taima njina Havi kuthinireria family ngima gakiumbu. No tikwere no ona ni thina. Kuthinireria family. Kuthinireria ni kanyumba. Gakiumbu bwana. Gake ona no thina tukiuga ati no ni tuge kiundu giki ni guthira. Yes. Tondu ngai akiri gukuo. Ari ogiteini. Na undu ugiuka ni ukoragwo na sababu. Niguo. Ureda uhutie nyimbo ciaku no ndenda uhutie waasa matata ngina icio ciaku coke urikie na wandatha ya turikie tene okay no nyambie na
Watu gawa konyo doka mwike itheru eko ligwe itheru akagwa ni ukumwenda wasa matata iwasa duhu iwasa kamwera nario riri arenge gainaga rekia ehe odio hutetio utarugiro erugiro ta Señorita ni gwedete gukurate ane gwetekie dire no ge no we wiki okay gadi heru ruge ni ene de na uhijetie na de na dore meri na we wono guo no gutheka dutheke we urage Dekerera. Du dekemono. Dekerera. Dekerera. Geragia gwecilia gitumi. Ngona ni urimu koragwo naguo. Hey, derubo rwakinya chorus dagere akurucokina river thi. Geragia gwecilia gitumi. Riangeria siria gwe kimitu. Ngona ni omorio rakagwo ngona nyebo ni jige hero ge bado gakima gakima eda ko igwira tha nyige maiko e tondo waigata mutumia waku e atene yurire ciana murimi ai agagutigiria gakimo tangihuna riu no rungi na riu no tuke mukurukuthu ni urigwa ri ni boni nyine nyige na undu ri fa ni ri boro rungire konda mukurukuthu ri nike beat da korire ka ndire ta ni da korona ga studio hare githura hi handu eta progressive tugithondeka ki beat kiu kiarege oke beat guthondeka uguo gitari na kindu athenye umwe giuka di muri studio gikiriria kibiti ki gicoka ngiciria ikambagithiriti na matinete nyebo ciao na ikendeka ebue mainete rwa niki tere daigo mukiri nyaga inete na kinya heka ida karakinyete ukona mukiri nyaga ukite guku ni ani arenda kwaria gikuyu ndarabota ni ndarabota nikirogoma kana akaria ta nikorora njira ni arathioma ngiona tareke nyine mukurukuthu compose okahora ngiruina daruina ndori ando muraruigua atia sasa hii ni nyimbo gani wewe uliimba katika voge inaona gikomani huu niki giki ureka wa munyaka ngithie ngitwarira PM hindi iyo twari iyo Inooro ngitwarira PM agithikiriria akinjira murimi ndui wewe muguruki wa piu Buru akiri buru muno akiri kire hau hau onia leke mari request kuri ko igwe kage gwikire nyaga ringi asa mari request kurukudu ni origwa re andirigwa tobe mbanirie ni origwa re andirigwa tobe mbanirie wanda daya mukurukudu ndoga tumendeke Wanda daya mukurukuthu ndugatumendeke tuthigwitwo mwea ngakubikie uriage mucere wambasi mati ona mucere wambisori ona hindi ona ndirekira andu a mucere marketing bado mucere ukiri yo muno na andu aria mataki mucere gukuri ukoragwo ukiumite angi ni makimenyire uma uga mwea mwea timbimbi makamenya ni kuri mucakuthi na kuri andu mareaga thina muno ni rwimbo ruu matiui mucakuthi mangikamenya mucakuthi ni kundu gwitagwo mucakuthi ni mutingo ni handu wetagwo mucakuthi tiguo gwetagwo gwa gutu ehe gwa gutu riu ndiui mucakuthi gwetagwo mucakuthi gwa gutu ndiguaga kwari nyamu nene muno mucakuthi wa waumiriire riu muting'oe ucio
musakuthi wa waimireere hau kutusi thank you riu andu ni mare athi na muno ni uga tumatira munyoro wa musakuthi musakuthi magacoka makaigwa mukurukuthu arafu ni moi day one man guitar makona jamaa isi renda kuna nia rwimbo ri inanagia na kuri uguo sinaga siena arua yes na apana andu makirwenda na rukiendeka very good yep ucio tu manake etagwo Mike Muremi ekei wa munyororo na wakiigwo ni oi aini othe arĩa mambĩrĩirie one man ni agũkũhe ndeto cia Mike Murua akũhe ndeto cia Dr. Michuki akũhe cia Kafer akũhe cia Joe Mwenda akũhe cia andũ acio othe mambĩrĩirie kũina one man na tũgĩcokie ngatho mũno wenda nyĩmbo cia Catholic acio wenda to story ni akoragwo na to story twega mũno ni gũtuona thiĩ hau Facebook page ni yake na ũkĩmũgeithagia hau na ũgakĩmũikĩria kĩndũ na mũkamũgĩikĩria kĩndũ hau namba yake ya thimũ nĩ egũtũbe nĩ getha mũndũ ũngĩkorwo ena kĩndũ angĩmũikia amũikia vai ndĩ mabe mabe namba yaku 0720251070 bas ũcio nĩ Mike Muremi aka wa munyororo tũgĩcokie ngatho Asante. Ushaja muraguo. Kanitha mwethaga thage Jesu witu akirie gucoka. Akioyo komete etoro ni arahure meciria make. Ugathoma. Ihoire ngai aheanete ni ciagwaka. Inspiration. Tani uyo uramuka hati andu ni thomeire. No ndu ndanjirire na ngai yake kiurathima. Mathekania. Ungithiururuka mungumo. Thibidi no wekinyire we mwene. No kamenya maundu maingi. Wobiro kinyirie mundu uri unge wega wa ngai. No ngenda kumenya ni wekaga uri ngai endaga ri. Ni uri urakania mundu ucio unge. Jeff Kuria TV. Be a champion.